iho ni ati ndumenyaga miaka igika atia igithira taru na hindi ya andu makinya ithurano ire ya makwa magithurana uga ugithura mutongoria uri tare mwega uga atiriri reke nine yake 10 yake atia eherere no ndukoragwo giciria yaku na no kunina 10 koguo ukuraga utakumenya koguo ni wega ugitaragira mundu uri ungi miaka nayo kamenyaga ni reka atia taru thaici miaka ya ruwene abotige na miaka riu rwimbo ruru nikikira cungiriirie we kuina rwimbo ruru urekereirio muthi rwimbo ruru ni rwimbo rwa kunyitithania ruriri rwitu ni ukorwo ungirora taru thaici uria guikarite ruriri ruhana uguo mahana uguo na hindi ria nyumba ya Gikuyu itekuhota gukorwo ikiaria na mwari umwe ni gukoragwo na gathina na hindi ria nyumba ya Gikuyu yanyitana na yari na mwari umwe ni tukoragwo turi andu mena hinya muno makiria koguo rwimbo ruru rwa thayo ni rwimbo rwa thayo na rakunyitithania nyumba itu ya mundu. Yes, thank you muno mundu witwo Jose ni njuitu na ndukorwo nginya na legend yogi o muthenya wa umuthi ni macunjia go celebrate gukorwo ugikiamukirwo ni andu na maundu mo makorwo me magai ni ndanacemania na aini aingĩ muno makanjuria mundu wikaga atia ngitha hit ndio ni kindu kimwe Ngai atuhithiire ona wedu ni ukahit kana wewe maingi muno Ngai atuhithagira tondu menya nginya ugatongari ndungimenya ni tondu ngimenya riria ugatonga ni ukurigwo no ku relax betere muthenya ucio ukinya nikio Ngai akoragwo tuhithiire maundu maingi tukoragwo twikirire maundu maingi muno na ni njui no tugututwarana wega tuhure rwimbo ru rwa kiria ru rwa thayo Maria mombi tutiri uthuna mundu tuticiiragia gukage uthuna mundu uria tuthuire Ngai aromunyamaria uria twendete Ngai amurathime thayo Ngai witu ario haria Kirinyaga thayo nyumba ya mombi nyumba ya irathimo ya mombi ndendaga rumena ya mombi ndendaga inegene tonegene irone mbomu motitu inegene riturithagia mutwe inegene riturithagia mutwe thayo ya mombi nyumba ya irathimo thayo tutikoenio na mbembe za nguku tutikoenio na mbembe za nguku naguo tikuga tutire mahitia twahimbiirie mitugo ya gendi atongoria mwene makorokire wakienda kwendio rigithathi witu thayo Ngai witu ario haria Kirinyaga thayo nyumba ya mombi nyumba ya irathimo nyumba iria yarugire mau agerirwo ni atumia atatu ikirugirwo Gikuyu na Miru nake Muembu akimikira nyeni nyumba iria yarugire mau agerirwo ni atumia atatu ikirugirwo Gikuyu na Miru nake Muembu akimikira nyeni thayo twiciragia uguo tugethithimukwo thayo tutire ngware tuheo macica tutire ngware tuheo macica
mombi ndiendaga rumena nyumba ya mombi ndiendaga inegene tonegene irone bomu motito inegene rĩtũrĩithagia mũtwe inegene rĩtũrĩithagia mũtwe thayũ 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 Ngai witũ arĩ o harĩa Kĩrĩnyaga thayũ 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 nyũmba ya mũmbi nyũmba ya irathimo ũrĩa nyendete na nyendete ũrĩa wendete endete ongi ithabu rĩa wendo ĩkagwo atĩa ona nja ya ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo ĩkagwo atĩa ona nja ya ũrĩa ũkwendete oro wendo nĩ rĩera niĩ ingĩakuire tene tondũ wendo ũcio waku ũthimagĩra ta ndawa wendaga rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci wendaga rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci ũrĩa nyendete na nyendete ũrĩa wendete endete ongi ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ya ũrĩa ũkwendete Machete wendo nĩ ũrimũ mũru wendaga ũtakwendete wagage toro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ongi irio igacama tĩrio kahĩnda nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo ararĩa ikeno no rĩendete irio igacama tĩrio kahĩnda nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo ararĩa ikeno no rĩendete ũrĩa nyendete na nyendete ũrĩa wendete endete ongi ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ya ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ya ũrĩa Machete njĩra kairĩtu gakwa mamenya ndirĩ atĩa ingĩ namba ciakwa cia thimũ acirutire ku kairĩtu gaka nĩ gakwa ona nĩ kũmaka ndĩramaka ona nĩ kũmaka ndĩramaka Machete ndĩũkoi cia mũici mane mĩrongo ĩna nĩ twagĩkanyita rũciũ tũgagetha handũ gatũkore ijuerĩ gatuona gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako gũthinga mwamenyanire atĩa mwamenyanire ku tondũ wacukande wakwa twĩna mĩaka ĩrĩ ona niĩ tũkoretwo nake koguo gũithagũithia cumbĩ Machete tũcire koguo gũithagũithia cumbĩ Machete tũcire cia mũici mane mĩrongo ĩna nĩ twagĩkanyita rũciũ tũgagetha handũ gatũkore ijuerĩ gatuona gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako ai tũndĩtaga wacuka ithuerĩ tũtoĩ
Ondo thimo-inĩ yakwa niĩ ndĩmwĩtaga Sweety, ona niĩ ndĩmwĩtaga Sweety, ona thimo-inĩ yake ngĩona anjĩtĩte Sweety, ona thimo-inĩ yake ngĩona anjĩtĩte Sweety. Ciamo ici manemera poeta ndĩtwagĩkanyita, rũciũ tũgageta handũ gatũkore ithuerĩ, gatuona gakaigua kũgwa thĩ, kenda gũthiĩra kahinda gacũnĩnĩ hako, kenda gũthiĩra kahinda gacũnĩnĩ hako. Airĩtu niĩ ndakwendeti, we mũira ndĩtwanyire njohi, tũkĩnyua tũkĩnyua tũkĩnyua, ng'ano icio ũrandĩra ticiũĩ, tũkĩnyua tũkĩnyua tũkĩnyua, nĩ warĩ ũtukũ ũmwe, watho wa hiti namba kenda, arũme mationagio ciero, anoka masumekia keki, nĩ warĩ ũtukũ ũmwe, tũkĩnyua tũkĩnyua tũkĩnyua. Wasemania nawe tugucio, weciririe niĩ nĩ ndakwenda, tũkĩnyua tũkĩnyua tũkĩnyua, ũkĩra nĩ wona mũthuri, tũkĩnyua tũkĩnyua tũkĩnyua, ayũ toĩ arũme nĩ maheni, watho wa hiti namba kenda, arũme mationagio ciero, kanoka masumekia keki, nĩ warĩ ũtukũ ũmwe. Wandire na matharau, ũgĩkombora gĩthũra ibotebo, ũkiuga kwenda tũmaica twĩ cama, tũnini twega ta thimũ ya Caina, tũnini twega ta thimũ ya Caina, waigire kwenda tũmaica twĩ cama, tũnini twega ta thimũ ya Caina, rĩu rororo kũrĩte kwĩ maitũ, ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu, ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu. Ũthinga waigire irio cia mũciĩ itirĩ cama, irabu-inĩ nĩkwo atuire mũciĩ, cuba ya njohi wamĩtuire nyondo, o mũthenya no nginya honge igĩrĩ, o mũthenya no nginya honge igĩrĩ, waigire kwenda tũmaica twĩ cama, tũnini twega ta thimũ ya Caina, rĩu rororo kũrĩte kwĩ maitũ, ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu, ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu. Ũthinga Machete Joka narua nawe thiraga narua, mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira, gathuri kamwe gatũmĩte ũtige, gakĩgũthwo nĩ itinga gagĩkua, gakĩgũthwo nĩ itinga gagĩkua, waigire kwenda tũmaica twĩ cama, tũnini twega ta thimũ ya Caina, rĩu rororo kũrĩte kwĩ maitũ, ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu, ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu. Wahendirie thĩinĩ waku wa maica ngoro yakwa, ngĩkũnengera yothe mĩaka 10, ndũraga ngwetereire ndiũĩ wathiĩ, Nairobi nĩ ũgacenjia ndiũĩ wathiĩ, Nairobi nĩ ũgacenjia, njokeria leo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro arĩkia kuo, na mũthuri Nairobi
Kimenya agwetaga tũirio twega ũgakena ĩgwĩta tũirio tu oima gĩcagi miji wathiĩ Nairobi wakorire anake handisamu ena ithũri na mena mbeca nyingĩ ũgĩkĩrigwo ũkĩhika gĩcagi atĩ ũgĩkĩrigwo ũkĩhika mboco-inĩ atĩ ndokeria mbe teho ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩkirie kĩoro arĩkia kuo na mũthuri Nairobi akĩmenya agwĩtaga tũirio twega ũgakena Masetange siaro ndokire ndenjaga ndiokire na joy ndakora mũkĩnyua Masetange siaro ndokire ndenjaga ndiokire na joy ndakora mũkĩnyua Au mama ngenyuire thire ũkĩnyua karia tũthiĩ tũgakome Omothe tũkũmenyue thire nĩguo ciana citũ itikana mbĩkore Omothe tũkũmenyue thire nĩguo ciana citũ itikana mbĩkore Ũkĩmenyue tigie kĩnuthu ciana igoka cione njega na cinyue Mauma ngenyuire thire ũkĩanyua karia tũthiĩ tũgakome ũkĩanyua karia tũthiĩ tũgakome Omothe tũkũmenyue thire nĩguo ciana citũ itikana mbĩkore Marĩa tweka ũmũthĩ nĩmo maronania ũrĩa rũciũ rwitũ rũgoka rũtariĩ Mosete Marĩa tweka ũmũthĩ nĩmo maronania ũrĩa rũciũ rwitũ rũgoka rũtariĩ Ũkagua ngĩanyuĩte gathira ũkĩanyua karia tũthiĩ tũgakome Ũkagua ngĩanyuĩte gathira ũkĩanyua karia tũthiĩ tũgakome Mũkũrĩa na mũkanyua mũkĩgũraga matoyota nacio nĩng'ũrie matindĩci nyũmba mũmbi nĩ mwariganĩirwo nĩ kĩmathi ũrĩratinda magũrũ mana okire na Jomo Kenyatta Harambee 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 kũi Harambee okire na Jomo Kenyatta Witũ akuire akinyerete wĩathi witũ ũgũkinya kare matũra mwakina irũngũ gĩkũyũ na mombi makiuga ũrĩratinda magũrũ mana okire na Jomo Kenyatta Harambee Harambee kũi Harambee okire na Jomo Kenyatta Kusiara mwana agankoana, anasiaronge agankoana, kaeonjo kagana dudare ande dabari, ora muno matobi, oria gekoyo mwanda gata. Ndere
panagana Netirengi tana ako Yo panagana Viteringin na korare Ora mono esiem Oria geko Mwanagatia Queda morana Ota que me tiene allá de peón Empezó así a pongo ir de cena Dogora de maido a buena cojucia Esi mairo vito Cuando ane o cuando No mía y tira y gana Martini vito Cuando ane o cuando No mía y tira y gana Ande cuendete, inmediatamente, ande cuendete, mabaido mako, makuraraga, kaita maidori, amane vendo, mabaido mako, makuraraga, kaita maidori, amane vendo, wemwane wamo, la makindoke, oyo kiengoro, ya kwege kene, oyo kiengoro, ya kwege kene. Oro ameona, iro iga wendo, ahiro mosia. Ya como muña, kaita maidori, amane wendo, ahiro mosia. Ya como muña, kaita maidori, amane wendo. We muere vamos, la makindoke, oyo kiengoro, juegue kene, oyo kiengoro, juegue kene. What's it? Bueno yako, oro ameona, iro iga wendo, ahiro
iromo ciaku ndakumumunya ngaita maithori amane wendo ahe iromo ciaku ndakumumunya ngaita maithori amane wendo we mware wamo na makinduke uyukie ngoro na kwegekene uyukie ngoro na kwegekene tukuwoka wajiraga hi tarora iguru we uronaki nakwira mwari wa muthamaki ndirona njata ikenga kenga nakwira mwari wa muthamaki ndirona njata ikenga kenga we mwari wa muthamaki nduke uyukie ngoro yakwegekene uyukie ngoro yakwegekene tukuwoka wajiranga hi tarora iguru we uronaki ngakwira mwari wa muthamaki ndirona njata ikenga kenga ngakwira mwari wa muthamaki ndirona njata ikenga kenga ngakwira ngwende ndeta njata icio ngakwira hanai wari thakama ngakwira hanai wari thakama Monica, Monica, oh, oh, oh. Monica, Monica, je ne connais pas Grigri, je ne connais pas Marabout, je ne connais pas Medica, ma Monica, Bandana mombali moko, osio liakae, osio melakae, osio latakae, c'est la vérité Monica. Machete, machete, oh, oh, oh. Si Mairo, Mairo, Yes, kaunde ko gatumaga tugakimenya riu ni twajia kuria tuheago rutha ni mundu wa drums na agakiona mundu gitu irogo toothpick. Yes, irogo toothpick no mwaka arikiririe na kabugu na warikiririe na rwimbo rwitagwo Monica igirikana wega he mundu wagwirire stage ainaga rumba ndika ni Papa Wemba nginya mundu wa drums onagwa no mwaka angirigire kabati kau tish Kira kiodo cia gwari ona ore wira-ini no mwaka arikiririe na kabugu. Thank you sana Jose. Jose na thank you muno guka muthenya wa umuthi na guka gutuinira especially wina rwimbo ru rweru na andu makinyitane ndakena muno ni guka ukumwega ngaro ugacokia ngatho na Jesse yakiambu umuthi turacamania haretagwo Terminal 4 ati zamani haretagwo Malini muthenya wa rucio Naivasha Malini na muthenya wa Sunday zamani hado hetagwo wa week kuria Naivasha na Jesse ya Nyadaro ndiriganirwo kumera mweri 29 tuhari hetagwo Juakali. Yes, muthenya uri ungi Saturday Sunday rege Sunday rege ni na indramenya na udiuka njireo ya Naivasha na udigukinya Naivasha no da branch hari engineer hare hetagwo Supernova de njirajukite njirajukite uguo na nigagikorwo na na ma DJ maria tugithia nao na ni ungeragia muno ni uranjirie foundation ya Kureraini
na ide na ya ma DJ dena ma DJ maingĩ dena DJ Tosh dena DJ Red Trap dena DJ Boss D acio nĩo nyambĩte kũnyita gwa kahinda gaka nĩ njũĩ no tũkũmatwa na njũĩ no tũ nĩ wega mũno ithuĩ Ngai atuonetie ũtheri tũgucie njata icio ingĩ nĩ tondũ kũrĩa macinani kwĩna iheo nene mũno nyingĩ mũno nyingĩ kwandĩka nyĩmbo wega andũ moĩ kũina wega mũno makĩria no rĩu no moe mahinda manene mũno mangĩgakinya rĩngĩ harĩa ũkinyĩte koguo nĩkĩo tũramanyita guoko actually ithuĩ nĩ ithuĩ tũraumana gũkũ ũguo tũgathiĩ kũmetha yes tũramakora nginya kũu marĩ mũndũ wa 29 orokarau niĩ ngoka niĩ no njethe ona ino ngerie kũina nĩ ũkũga kũgeria kũina no wethe ka DJ harĩa ũguo ũrĩa ũtekũhota kũina nĩ ekũhota gwĩka atĩa mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo kũmix nyĩmbo tondũ nginya othe makorwo mena oro ũcio wa kũina yes na nĩ wega mũno Jose by the way nĩ foundation ĩyo yaku gũka wathi ũgetha andũ tacio ndĩ twakũrĩria andũ kũrĩ andũ mainaga na nĩ kũrĩ andũ angĩ matendete gũteithia na ithuĩ hau Ngai atũkinyĩtie na ithuĩ tũteithanie mũndũ agagĩkinya na to mũhaka tũigana na ithuĩ kwĩna andũ mena iheo kũrĩ ũguo na mũndũ no akũre nakĩo aingĩ mũno nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa tũroya njata icio citũ kuma kũrĩa macinani tũkamathondeka magatuĩka njata nĩ rũcio rwitũ ithuĩ twĩ nyũmba ya mũmbika na gĩkũyũ twathondeka nĩgetha onokorwo nĩ music itũ ya gĩkũyũ yume level ĩrĩa ya baba tene tũre ya kwendwo mũno makĩria yes na ndimenyaga nĩkĩ ndiĩ ũrĩa nguga ndiĩ kiugo kĩrĩa ingĩhũthĩra rĩmwe nĩ ũkoraga warera mũndũ kũrĩ andũ matendete kũrera tondũ ũkona ngomera ningĩ oke angĩre kũrĩ andũ matendete kĩndũ ta kĩu ũguo na he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ the late John Dimathie atĩ ũini twaũkorwo hau na tũkaũtigwo ho nĩ atĩ nyĩmbo iria cinĩtwo nĩ nyingĩ mũno renda heo tio weo heagwo tio cio ngĩaheo o mũndũ aheagwo melody yake no kaheo na nyĩmbo ciaku ciothe na maũndũ matiganĩte koguo hĩndĩ ĩrĩa iheo nyingĩ irakora nĩguo wega mũno makĩria koguo tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩona competition twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩona twĩrũraga twĩrũrĩrĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩhingũra bucĩrĩ yaku na hingũra yakwa ciothe no ici gwĩka atĩa hatirĩ ĩtegwĩka atĩa tondũ tarĩu ũngĩkĩhingũra bucĩrĩ yaku mũthenya ũmwe wendie mirioni 5 rĩ mbeca icio no ngĩrwo ũthiĩ ũnore na mwena ũtukũ ũmwe koguo wona kĩndũ kĩnini ndo na kĩndũ kĩnini ũcio ũngĩ kĩndũ kĩnini ũcio nĩguo mũtũrĩre tondũ mũndũ ombirwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ na ndũngĩhota gũtũra wĩ wiki na andũ matitũranagia na Dick Chance ĩno gũkĩheana pole kũrĩ family ya Nepster Mũhiko na arata he handũ ekĩtwo interview na ngĩmĩthikĩrĩria na akiuga niĩ anjirie kũina ngwĩciria ona rĩngĩ amũitũ haha ũguo tũtiarĩ aciare akiuga legacy ona ũcio nĩ shujaa mũnene mũno makĩria na mũthĩ nĩ mũnene wa mashujaa wakorwo wĩna kĩndũ hau ũguo ũgakorwo ũgĩteithia ũyũ ũngĩ tiga kwenda gũkĩrĩa ciothe reke tũikaragie ũguo nĩ wĩkorwo nĩ tũteithanagia by the way gũtingĩkoragwo ici gũtingĩrĩ borithi gũtingĩrĩ watchmen no menya rĩu hangĩaga mũici rĩ nĩ mũborithi nĩ wamũtunya wĩra ndamũtunya wĩra koguo mũici mũthigari athũragio nĩ ndũkĩrĩkie hangĩaga mwĩki naĩ ũmenye mũthigari ndarĩ wĩra koguo othe yagĩkorwo mũthigari ndanatuĩka mũthigari tondũ rĩu kwĩna he handũ hangĩ arona twĩra kĩno rĩu haha twĩna andũ erĩ na mũthigari na mũici acio erĩ no tabataraga ũngĩ mũthigari nĩabataraga mũici na mũici nĩabataraga asa mũici arabatara mũndũ wĩna indo ũngĩ acio erĩ mũthigari ndangĩkorwo ho korwo gũtirĩ mwĩki na mũthigari nĩwe abataraga mũici koguo ũmenye mũici nĩwe wandĩkĩte mũthigari jaji we mwenyewe arĩaga ona jaji ndarĩ wĩra jaji nĩgetha one irio ciake cia kũrĩa arĩaga andũ arĩa oru andũ arĩa oru kũgĩaga andũ arĩa oru we ndarĩ wĩra koguo mũndũ atũraga nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ thank you tũcokererie ndagĩka ĩmwe nawe ndakũhĩnga rwĩmbo rũinagwo angĩkorwo ndĩrahĩngĩca nĩ rwĩmbo rũinagwo atĩrĩ na rũinĩtwo tene na nĩ ngwĩta legend ũmwe ona wamũkũririe ngwĩciria akĩina warĩ o gĩcagi onake nĩ legend
Ndi legend. Shujaa witu ne turamukungwira. Turamutabura na ndiye ka ngumuhurira thimu ke tha ici. Ndeke okay. Okay, na niyo kumuhurira ngita. Ni okay. Ai thebi. Yeah. Tuthakire rumwe. No, kila kindu. Topcare special. Introducing Shabiki in Kamba. Shabiki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Shabiki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda omwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi eno. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bo amituki. Watch Shabiki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenyoro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wari 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marihi ma kahora. Tuhurire thimu 0746667456 kana tucerere wabici-ini umuthi ukenere discount utangitigithia. Oh yes! Goko Topcare twahitire hao horo wazogorare kamoche reka na mukau tondu ni gutinangia ginyagia 395,000 only. Giri 395 peke yake. Goko tore Joska Kagudo Road. Mugondo tuguturekeirie borehole na tugagutambiria mai okay. Tugagwikirira water storage na pio gutigirira wena mai hende ciothe. Na kuojuja turengete thogora kinyagia 495,000 only. Na sisi ciothe ni title cia mugundo uyu. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor. Kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Topcare ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. Wekelea na Shabiki kaende. Kwa majina anaitwa Mary Mumanyi, mkaaji wa Pipeline. Mimi nafanya kazi ya secretary officer. Time nilipiwa simu nilikuwa kazini, hivi singeweza kuruka poko penye watu walikuwa wengi. Mtu wa kwanza uliambia baada ya kuambia umeshinda pesa ni nani? Banangu. Wengine wanaficha wewe. Ilibidi nimtumie message. Hii pesa tunaipangia kufungua biashara. Uko na marafiki huko mtaani pengine waaminiji ukiicheza unaweza kawaambia aje. Kama mimi nimeshinda pia wao watashinda. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Ugenda rwimbo ruru rutwike rugambi thimu-ini yaku no undu muhuthu ihinya *811 *271 hash no ririkane Inooro ni mucii wa aini yothe. Dariri iria cionekana mundu uria wena murimu wa osteoporosis wa mbere ni iguaga mahindi make magitura makinyaga handu makambiriria kunika kahora na muno thina uyu nyitaga mahindi maya ma mugongo ni unyita hip joint
na nĩ ũnyitaga mahĩndĩ maya ma moko mambagĩrĩria kunĩka ona mũndũ ona ndamenyaga, ũkona mũgongo Maria,
Yes, you de konage hakue. Waka modi de kira koro koro ne moge kenyi wambia sia haramu. Sia haramu no ole ko hitie. Wagora kuo ikagere irengarie. Ana mahoya makwanga yake maigwe. Otoria de kagere ne toturu. Otoria de kagere ne toturu. Oh yes, na nima muthenya wa umuthi ni muthenya wa Mashujaa Day. Tukiri na shujaa ngi muthenya wa umuthi tumwana Jose Gatutura na regithite kundu ni gukorwo agicokereria kaida gatakiri kuraihu. Karibu sana. Asante sana Smiles. Witagwo ate we? Tako Timo Namburu Shujaa. Gabi Shujaa. Of course. Mashujaa maheanaga ki? Bia. Ndukiambe uhe. Sigana. Irio tari. Tondu ira wina ciuri cietereirwo muci. Atane gwitie. Ni Timo Namburu ni uri wahe karugano hindi imwe ndi kana uririkane. Hindi imwe tene muno munengeretwo milioni imwe cash mwambire kwirorera. Exactly milioni imwe twane tuni chairman. Wa Inooro wa Citizen. Ara media. Twameneo. Haria twathire gukoma tondu turojingi twa gicagi. Turojingi tugiakagwo kau na cioro cinja. Uria wanairwo ni umwe. Agithie na gukoma. Athi gukoma. Twaigua kamurango kahutio ni mundu ungi urauma guthie gwiteithia. Twaigua ngwe ithuothe tukoima nja. Takae kurana ceki itu. Yari ceki kasi yari bia kasi. Yari ceki. Ni yari ceki we. Ya milioni. Ne hede ne ta mwaka toriko. Kwali 1997. 97. 97. Darura haha gwiciria. Nonga Jose. Jose nani? Jose alikuwa. Alikuwa. We. Of course. Hai. Ondo ari nderu. Nderu diari. Ni we akiri tene, no ti tene oguo. 97 we ni miaka mingi by the way. We ne kindu miaka ne ta nike 26. 26 ni kakireta ikio ni miaka 26. Sawa we ni waraumire thukuru thutha. Riu muthuri ucio natwikire wega muno tukanaga niwe. No kaithi no tworaire naguo nginya rucini. Na ndiceki tumirango tu to no nginya kambe mundu akihingura ithuothe tukoima to make sure ti uri oneirwo ceki tiwe wora na tugaicoka tugakoma mundu ungi akoima na hau agithie gwiteithia ningi tukoima na mutingia ikomire hamwe inyuothe gatanda gakiri kanini u gutiari na kiria Airbnb aca gutiari ni broti ya hitu haria gatunyu iyo haria twathomagira hau uguo tutanda ni tutu twa haha ona murieri no mwiranire riu ni tugaruruke tugaruruke gukoma kwigarura thaisi we ni wikiria Airbnb yeah sana Airbnb yes ni ndo ni iyo roiga na ni miwe ndigotinda ngicambua akiri weyo ndo gikimirigo tondu ukiri muini kahinda karaihu muno na ndakuhurira thimu ningwirite murori no nguhurire thimu ningonete ngari yaku handu ningonete V8 KCY exactly no ndamenya ole timo na ona ndiuma hana nyuma na hakawa ngore riu ndagerere no ndona thimu ndamenya ndecira hi ni kuona ndura urana ndura kaniki no ndacora uga kedemio yetu ukira guku Jose ni agwetereire gatutura oine nyimbo igire ugaithie Mashujaa inyuothe muriega yes Mashujaa na timo na nduri wa muini nduri muini wa ira exactly ukitwa na by the way niwe wa tuheire by the way murori aiko ndui timo na mburu niwe wa tuheire ritwa mwega ngaro exactly mwega ngaro tu no andu aingi tukigarura turi andu aingi hindi yo pereo tukianjia kuria mwaka-ini wa 2015 na riu turorete mwaka wa kanana wenana ithia ithi bati kwetherwo kiria ngoima kundu guku of course iyo ni ona tiki iyo ni inde nawe bas urenda kumiria ri umuthi ndenda umuthi tutimire umuthi ndenda tukarire okuria Chivas namenja Chivas ni umuthi
Ni umuthi. Of course. Umuthi ni kudathi kururia rwimbo rwakwa rweru. Na tuna aini gikundi. Tuna ithaka wa Jeni, CDM Kiratu, mundu gwitwo Kamanda wa Kio Inu wa Kapusi. Mundu atumahinde twekati. Mundu gwitwo JB Maina, mundu gwitwo Kanyundo kana Salim Yangi. Na Jeri wa Gatanga na Musaimo. Na ni ndikiri oho. We ni uguka? Of course. Ha Saimo, Chivas. Ni Chivas ha Saimo. Yagio nyama wega hau uguo. Hau ku akire muci haria Kayole Junction. Ni ona ukita ungikuwa ngima turo atinde ukigura nyama. Rugama hanene. Riu wewe na ngima no gwika uguo. Ukameria mucingo wa nyama ni wairahio wega. Na Simon ake ndiuka ni araihite thiko ici. Simon muiganaine. No ageririe mbeca no kuraiha ndi muraihu kumukira. Ndukariganirwo he muthuri murata wakwa muno witagwo. Akwirire microphone getha murori aikuigwe. Ndukariganirwo ni muthuri he muthuri twitaga wa Mario. Tucemanitie nawe nake. Wa Nyeri. Wendagia migundo na kuu. Ajirire make sure no akinya Chivas. George wa Mario na ngeka karwere gaku kamwe. Na ndagi itagwo Philip Kimani utawira Equity. Nio manyu magareti na Kimnet na Chuma refrigeration. Acio nio manyu magaretie. Ndiwe gucoka ngikuongerere ngunehere Maina wa Young Line. Maina wa Young Line nini? Ngurehere uyu muthuri uyu wa Gacoco. Uri wa Gacoco etagwo wa raw material. Ucio ni Martin. Martin wa raw material. Martin wa raw material na mundu gwitwo Maina. Wa Gacoco. Maina wa Tubros. Wa Tubros. Yes. Na nenyitagira ini muno. Hihi ngurie nigetha twambe tuhumukie ro hanini ngurie kiuria kimwe wanjirie kuina ri? Ndanjirie kuina 1982. 1982. 82. Na hano kamwona. Aria me haho guguciria uri wari muciari hano Jose gatutura. Bado. Na onake ndekagira thuru ariria ici cia kiria. Ekagira mashati maria mari ma kuraihu kogu na mbere. Shati ndegia thuru ari ndionekaga. Ni ndina request nigetha tuhumuke. He rwimbo rumwe ndu turorete Dithemba. Ndika ni uranyita nurukuru ati cabaci gwitu cionekaga Dithemba. Hari uranjira gate ndigane nawe. Cabaci gwitu cionekaga December. Ndarumenya hari kanyoni gathekagia andu muno ati karia getagwo Karoganguno. Kanyita akiura kimwe handu hakamerie ni urimuri. Gatega kaiga haha gagicoka ruwi kuoya kingi giki gacoka ruwi agatinda uguo kana gakoyo kio kana gakoyo rokio okio gakiga gakau karenda gutega ciothe gakiga ha no gatirarora kakire kiuma ha ni gicokire no hwaine gakainuka na minoga na kiura kimwe nigetha twambe tuhumuke hanini hurira rwimbo ruo haya Ngoigete ndire ni thenya ryange ona mangetura midira maniuro ona mekere mebutu nyite ciero ciero ni wipo murio ninaga magego subiwe murio na waikane sumu kumenyagirira tairia ririko eguku kanyina gakwa tuthie guku kanyina gakwa tuthie tuthie gwitũ hatango kageitherata Today we're on Harpic Kenya Clean Toilet Mission. And you're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me. Selena! Mama Zawadi, how do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Wow, Selena! Nimeamini sasa! Really? Yes! Now that she's part of the mission, the next house is yours. Lakini
To get Inauma, just skiza tune, dial *811 *279 hash. Keep it here. Skiza na Citizen is the home for all artists. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703-254-254 or book online at www.viewtravel.com. Murimu uyu wetagwo osteoporosis ni mahindi mathiaga makaga hinya ni mathiaga makambiriria kuuneka mugongo naguo ukainama. Tamauga nie ndirekora ngimenaria na kwaria ma nie ndirenda kumuthura na hanini. We fute weki atia we na yo ipapeti ya Jomo niki urekire tondu nginya Jomo ndarenda kuigwa ritwa kuri kigwetwo.
kihuti kiritho thiini kana mundu nyititwo ni mwitho wa ng'ong'oi iguana nyumbe uritwo nguruneti. Na turabatara Royco Cubes igere tondu Royco Cubes ciena iron kwoguo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura wina hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Utire yedega yatagioka korora mundu wothe mwendete. Mwathani ndegucagia kuhingia ciraniro ciake. Ngai arorwa na aria mararwa nawe. Nĩ kũrĩ na Ngai ũĩ kũrũa mbara akũrũagĩrĩra wĩikarĩte thĩ. Ngai nĩendete andũ arĩa maigua kiugo mainainaga ati Ngai nĩendete andũ arĩa mahehenjekaga. Kiumia gĩũkĩte tarĩki 22 wa 10 mwaka ũyũ nĩtũnyitanĩre na kĩbindi kĩa rurumuka tũgoce rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ mũthenya ũtarĩ wa kawaida kũrĩ andũ aingĩ tondũ nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova Ngai agarũrania maũndũ mao. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Reverend Daniel Gitahi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Down Home atutaurire maandĩko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Kiambu atuhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Wera gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria.
Ogoli kwa nyunie kodieko kana ne gore baba jetere na ronjora noe sumu noe uyori modigani noe sumu noe uyori modigani. Thank you sana usione mudo gwetu we sumu riburi nito nemo durito hetagete muno to timo namburo adire kuina 1982 ugo bene wakorere kido gitago wagala no rikana kido gitago wagala massacre toiguaka tukamenya riu we kamoda tukamenya guruneti inaweza happen. Kuhirire microphone. Guruneti inaweza happen anytime. Tore izera kohana daisi. Ima. Wagala massacre. Kube haria hare tu Gaza. Gaza. Gaza kube hau ni homo Samsoni. Eke iro maundu ni mutumia gwetu Dalila. Ni roi No, guthoma turathoma tha ici tutiri twamenya rwimbo waina by the way rugwititio ni munene witu na rwendetwo muno mundu witwo Kimeli Arab Kimeli ndio twamuigua ati kamwana kanini agitangatha KBC Kimeli Arab Kimeli ndete rwimbo ru no nginya ko tuweine nego kuonia haria ri tukiuma ha studio ni dio office yake jojo ndio twamuiga na niendete muno report na ndamufuataga muno ni niendete gwika investigations nyingi uguo aripotaga tu stories ya robbery ni ngimumenya kana ngimenya voice yake yari yagucagie kugucia Kimeli Arab Kimeli iwe ndio ithuothe tugatega matu alafu riu no wamenya twakire gicagi karedio twa na ndio gapaga cimo no watindo giko ni wethe haria karanyitira wega riu ni twamisaga kiria ni twamisaga ero tutaigua Kimeli ungeheria hau Kimeli weheria ero no igure twaiguaga igura kwiguthirwo ni sawa na ona mundu ngibitagwo Alice Ngogi akoragwo ri TX control atigagija na uthakire rwimbo wa timu na wisumu endete rwimbo muno riu ni mubange handu turirikanie riri nigetha githiite turirikanie turacemania handu hagwitwo Chivas haria Kayole Junction niho turathi kuruguria rwimbo rwakwa rweru na ndikwenda kuina muno guku no ruiwo na kuuja ni rukuiwo no riu andu moka ni tukuruguriria kuria ma tukionaga ni kigikuo na ni ndikiumaganitio ni athuri acio ngwirire rwimbo ru ndiraruinire kindu racia ndiraruiga no guku kwanyu ndirarehire muthenya ungi kwoguo ni mukwambia kuruhura oguo tucemanie tukiuma ha turandamana tuthiete Kayole Chivas acokeria jesino tondire na matha matambere turitwa Jabai hahe no ihenya second thate ino ejetwo gwitagwo Leonard Kamau wa Medi ndari baba wao backup Jabero ihana ina keyboard etagwo Faulu wa keyboard uria nake ni Tariano Ahmed Amin wadarama ona akatumbuta Saimo wa Soro ni mwanake turathi nake ni uhurage Soro na ni kwirire microphone ni uhurage Soro na timu yo yakwa ni njega gutire tugethana turana ni handu turathi ni uguo riu tungiuma tucemanie hau Kayole Chivas ni ndigiaga kanyama kuota gekirwo waru irebe tungitharana akire kabisa hau ni hega thank you muno gitu timo na bro thank you muno Jose Gatutura inyu the more twakorwo na inyu na ningatho muno ni kumwita na mugetikira guka ni twitaga angi uguo gwakorwo ni kunyitanu ni mudithirie masuja ade hau hatigarite weekend njega mugie na thayo ngai aramuhe thayo wa ngoro na mwiri thank you ni tetego DJ Smiles ginyagia turacemania muthenya wa Monday ciao
turikirie na riri request yako na mwako thake ya wajira aya Kwenda ni thina akene gukwirwo akini kurogo amagario maingi oi Kwari muthenya okimya tuthiete gucera inake wikinikia wendo nyumia twerekeire tugikio iki ondu wendo witu twendanĩire cukuru tugithoma Uririkana mbeca cia kũbanga ũhikia kombete wĩra-inĩ arĩ mũndagĩtarĩ na nĩ ekwendia thubu wĩndagurĩti arĩ mũndagĩtarĩ na nĩ ekwendia thubu wĩndagurĩti Tugakuwa ndoano tugatege thamaki tukiumagara nĩerire aciari ake twathi na tũtigũikara akĩmera bye bye no mũmenye mũthindo ithukaga irigũ akĩmera bye bye no mũmenye mũthindo ithukaga irigũ Ekihutha boti thwere tũgĩikũrũĩ tũna mwendwa nĩtwageririe gũtũmĩra nĩguo tũhonokie imeo itũ na tũtanoimĩra gĩgĩtũrũmĩrĩra na tũtimenye tũtanoimĩra gĩgĩtũrũmĩrĩra na tũtimenye Ayaya aha ewalalo Dial *811*907# to get Kikuyu National Anthem. Hii pesa unapanga kufanyia nini? Kununua kang'ombe, kambuzi na kulipia mtoto ishi. Ni pesa ngapi unaona hizo ziko hapo Anthony? 100k. You are our 22nd winner of 100,000 shillings on Jipange na View Sasa.
ceceni ya Inooro TV. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Ndukigeithike umuthi ni mashujade ni njoi watinda mucie ona hatikire undu ungi na riu hwaini umuthi ni mweri 20 mweri ni wa 10 ni World Osteoporosis Day na nigetha twote kumenya uhoro ucio twina ndagitari wa mahindi Dr. Wairigi Amos kuma Equity Afya Medical Center ya Murang'a na ni athiaga mathibitari ma Avenue kuria Murang'a County ni ndagitari uhekete gitio na niwe twina ke hwaini wa muthenya umuthi tugukorwo tukiobserve muthenya uyu na theme ya mwaka uyu ni step up for bone health atirugama nigetha tutabie uhoro wigi ugima mwega wa mwiri wa mahindi maitu ende ciothe orthopedic surgeons moka hani matwiraga keep your joints moving atuikarite oguo na kronika ti ukuruga kana ni gakamba utigirire heka udureka so rangi witu wa gukorwo tugika significance kana symbolization ya World Osteoporosis Day ni rangi wa blue o hindi ciothe ni wonete WHO ni makoragwo na rangi wa oro kiria tura observe muthenya tuthina mbere ugirora hiterege mahindi maitu hwaini tukeri horo wigi osteoporosis ni kwaga mahindi kwa hinya kana mahindi kwaga hinya rimwe ni kuri andu hiterege magigwa mahindi gufutha kana hiterege mahindi kuhana ono ngirora haha uguo ni ukuona rora ihindi riria healthy na haha uguo hare he ndagitari ni hodrenda kumutigira tuthina mbere na nigetha tucoke ningi turore uhoro wigi gukorwa atiriri ungirora hiterege mundu uri na mahindi mega ni ukuona urikarite no hindira hiterege mundu ina mahindi mambiriria kugia gathina kau ni mahindi week matiri na hinya ni ukuona ginya mugongo cio no ambiriria gwikunja no ro riu ni tukurora hitaringi effect cia gukorwo mahindi ni marekunja ni atia tuthina mbere na nigetha wone atiriri atitaru ungirora atumia muthemba ta witu rika riakwa rika rinini kungira na kana tuiritu turia tukiri haria turarerwo kana riu andu aria anene kungira ni gukora ati 50% ya atumia aria matuikaga affected na murimo uyu mena miaka kuma 50 na iguru no ningi hari research ironanagia atiriri tha icio osteoporosis ni ambiririe kunyita ginya atumia methi ni tukuria Dr. Iregi atiriri ni mirire ka niki tutareka wega aya kugo research no njega no kurira uguo ni kurakorwo ati tom haka mundu akorwo ari miaka 50 gukiria ni rakora ginya andu methi wa miaka iyo ningi mundu rumia mwe hari arumia 5 ri ena miaka makiria ma 50 arume gucira ni mari hinya wa mahindi hanini tuthina mbere ugishoka ningi ukore atiriri niki hitari gigithia na mbere hindira mundu agia osteoporosis height loss tondu wake mugongo ni winamire kana hitari gi mahindi ni magire hinya koguo gakoraga ati mundu ucio ni akuhiha ginya gukira uri arakoragwo tene kana akagia na kindu njigwa marigitari mugita lordosis niguo mumitaga lordosis kana scoliosis maundu ta macio ndagitari ni egutwira ruo rwa mugongo ni ruo ru horo wigie hitari gi posture yake kana uri araikara ugakoraga ni mundu uraikara weka undu titakara gaikaragwo ni mundu nomo arafu ningi korwo ni mahindi gubunjikanga ona ginyagia uhoro wigie joint pain na maundu ta macio tuthina mbere tondu ndagitari ni egututariria nigetha turore ginya risk factors tari uhoro wigie gender ni twaura na tugatiriri ati atumia me hatikaine makiria kugia osteoporosis gukira athuri ona ningi uhoro wigie miaka ri ugakora atiriri andu aria hitarigi mena miaka 45 ri na gukiria na iguru ri othe mena hatika ya kugia osteoporosis ningi race gothito jeru athungwa hindi uguo ugakora hitarigi muno ahindi Asian Americans are likely to develop osteoporosis tucoke ningi turori uhoro wigie body size having a small kana hitarigi mundu wina frame nini akoragwo ari hatikaine muno makiria gukoragwo ati ari na kindu gigwitwo osteoporosis riu ndagitari ni ugugitwira tondu ni mutinda mugitugira ithu andu atungu ugitwire haha mahindi magitufiba niki aya tuthina mbere na nigetha twote kurora atiriri ihindi riria riega
ihana uguo no ihindire na osteoporosis ona ndurabatara ndagitari arugama haha gutaririe muno ni ukuona tofauti thiini wa screen itu tugikinyia hau uguo ri kukugenetwa Dr. Wairegi nigetha tuhote guthie na mbere ndi kana wina kiuria mashujaa dino ya mweri 20 mweri-ini wa 10 uhoro wigie osteoporosis kana kiuria gugithe kigemaini na mahindi itikira guka thiini wa SMS ya 22488 nigetha urie kiuria giaku hwaini ende mbere yo gutunyite ndagitari ugeni ndagitari karibu sana. Ni thangi muno Wambui. Happy Mashujaa Day. Happy Mashujaa Day tu. Ni wega muthenya uyu no aringana na maundu ma osteoporosis. Na kuringana uguo watariria wega. No watariria wega murimu ucio uri ukoragwo hana. Na uguo watariria murimu uyu wetagwo osteoporosis ni mahindi mathia makaga hinya makaga gukorwo mena hinya uria wagiriire na uthuthuria wonanitie andu makiria ma milioni 200 thiini wa thi ni makoragwo mena thina uyu na nigetha andu mambe mamenye kiria turaria uhoro wakio mahindi mona maga hinya ni mathia makambiriria kunika na mugongo naguo ukainama niguo ndenda twambe twarie uhoro ucio nigetha tumenye gitumi kiria kirehaga thina uyu uria tungithondeka na uria tungirigiriria thina uyu wa Mbui. Tubiriri hau twambe tumenye osteoporosis ni kuga atia tondu hindi ciothe njiguaga mwatwira ati twaigua kigo osteo tukamenya ni hindi so osteoporosis ni kuga atia. Osteo ni hindi na porosis ni kumaanisha ati hindi riu ritiraruta wira uria kwagiriire rirathie rigathira uria ikite ihindi rikoragwo ri muoyo na ihindi ni rikoragwo rithondeketwo ni indo tofauti ni rikoragwo rithondeketwo ni mai 10% ihindi rikoragwo i mai 70% ikoragwo i calcium kindu kingi twitaga hydroxyapatite na ihindi no rikoragwo rina cells na chemicals ingi na icio nicio riteithagiriria ihindi riu kuruta wira uria kwagiriire koguo ihindi ni kindu ki muoyo na uria ikaga oguo rirathie rikirutithagio wira cells ici na chemicals ici nicithiaga na igathira na mwiri uria umbitwo cells na chemical nicithiaga cikareplacewo kana cigacokio nigetha ihindi rithie na mbere na ugima wario mwega wa mwiri he handu hakinyaga damage ino ya ihindi ri igakorwo i nene gukira uria riracoka kana repair na riu hindi ya damage nene ri nikio wonaga chemical kana cells icio ci hindi-ini icio ithondekaga ihindi cigakorwo ni irathira na ihindi riu rigakambiriria kuhutha na riu iyo niyo yitagwo osteoporosis. Good. Haya ni dalili iriku tungiuga cia osteoporosis Dr. Wairegi? Dalili iria cionekana ni mundu uria wena murimu wa osteoporosis wa mbere ni iguaga mahindi make magitura na hakinyaga handu wona mahindi mau uria makinyaga handu makambiriria kunika kahora kahora na muno thina uyu nyitaga mahindi maya ma mugongo ni unyita hip joint na ni unyitaga mahindi maya ma moko haha uguo moko-ini mau nimo mahindi maria manyitagwo muno ni thina uyu na hindi iria tumahindi tu twambiririe kunika kahora ri na muno ona ti kugwa kana ki mambagiriria kunika ona mundu ona ndamenyaga ukona mugongo no wambiriria gwikunja mundu ararugamite wega agakinya handu ukona mugongo ucio ni urekunja iyo ugwitaga kyphosis na ndagitari mwega muno we ni turi kurehe degree ya ndagitari kagai na ni gukena yahota kundwaro handu gata scoliosis ni ki Dr. Wairegi? Scoliosis no mugongo gwikunja no riu ukoragwo wikunjite na mwena no riu hindi iria wekunja na mbere ri ucio niguo wetagwo kyphosis. Lordosis na lordosis ri mugongo no agirire gukorwo
ndokoragwo wi street urugamite street uguo haha uguo iguru haha ngingo-ini ni ukoragwo uthiite na mbere wakinya ha thorax-ini githuri-ini ugakorwo wikunjite na thutha wakinya haria kiandari ugakorwo ningi wikunjite na mbere uguo niguo mugongo wa mundu agirwo ukorwo hana nayo riu niyo itagwo normal lordosis no riu ndu wa gitumi kimwe kana kiria kingiri ni akinya handu iyo normal lordosis igathira uguo iyo niyo tuga hena loss of normal lordosis. Taru tungikora taru mundu mukuru athurire itu na shosho itu mathiaga mainamirire na mundu akambiriria gwitia mukwanjo iyo ni iyo aingi makoragwo mena thina wa murimu uyu turaririria horo waguo muthenya wa muthi osteoporosis uyu witagwo osteoporosis na ni kuri ciana ingi ciciaragwo cinamite kaundu wana ucio gakoragwo hitari ngerathie na mwena umwe iyo nayo riu niyo itagwo scoliosis no riu ucio ukoragwo wi thina ungi wa mugongo na ucio ndukoragwo wi osteoporosis iyo itagwo scoliosis ni kaingi hwe ciana ciciaragwo ciana thina mugongo ikarite na mwena na no thina tu ugikoragwo rio mwena witu ithuĩ orthopedic surgeons na nĩ tũkĩũthondekaga naguo ndariri ingĩ wa mbũi cia mũrimũ ũyũ wa osteoporosis rĩ nĩ kunĩka kwa ihĩndĩ ũkona mũndũ athiĩte ũguo nokorwo gũtindirũka hanini ihĩndĩ ũkona nĩ agwa na nĩ aremwo nĩ gũkĩra na athi ahũrwo mbica ũkoneka nĩ unĩkĩte mũno mũno harĩa joint-inĩ ĩrĩa ya gĩtina-inĩ ĩrĩa ĩtagwo hip joint. Hip joint na haha thai-inĩ ugire nĩcio the most affected. Rĩu haha ũguo thai-inĩ rĩ ona mũndũ athiĩ enyitĩrĩra handũ agĩtua gũkĩra ũguo ũkona kũkũ nĩ kwarehe thĩna na nĩ kwaunĩka koguo thĩna ũcio wothe ũrarehwo tondũ mahĩndĩ ma mũndũ ũyũ nĩ mahũthũ na nĩmo mena thĩna ũcio wa osteoporosis na ũririkane ũguo tugire ũyũ nĩ thĩna wĩna andũ aingĩ mũno na nĩkĩo ona thĩ yothe ĩkiugĩte no nginya warĩrĩrio mũthenya ũyũ wa macunjandi mweri 20 nĩkĩo tũrawĩta mũrimũ wa mahĩndĩ tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga osteoporosis kũrĩ andũ mekuga mahĩndĩ gũbutha mahĩndĩ kũhũtha mahĩndĩ kunĩkanga na ihenya ũndũ wa mbere nĩ ũcio chemical iria cikoragwo cirĩ hĩndĩ-inĩ cigakorwo itiracokio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wa itũmi iria tũgũtarĩria kahinda gatarĩ haraihu na rĩu hĩndĩ ĩrĩa chemical icio citaracokio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ihĩndĩ rĩu rĩgakorwo rĩ ihũthũ na gĩthũngũ nĩrĩo tugaga rĩgakorwo rĩ fragile na rĩu wambũi harĩ itũmi iria itũmaga thĩna ũyũ ũke na no atarĩria imwe na ndakena mũno ũndũ wa mbere nĩ mũndũ angĩkorwo ena mĩaka kuma mĩaka 45 gũthiĩ na igũrũ rĩ mũno mũno atumia rĩ makĩingĩra kĩbindi kĩu kĩngĩ kĩbindi kĩrĩa tugaga nĩ kĩa menopause acio kaingĩ nĩ manyitagwo nĩ thĩna ũyũ menopause yambagia na mĩaka igana nĩ kũringanaga nĩ kũrĩ andũ yambagĩrĩria tene na nĩ kũrĩ andũ maceragĩrwo no nĩ kuonekete mutumia agĩkinya mĩaka 45 no ambĩrĩrie kũingĩra gĩbindi kĩu kĩa menopause no roreri mũtigetigĩre atumia mũtigetigĩre nĩ ũndũ wa gĩbindi kĩu tondũ maũndũ marĩa makoragwo ho na ngwĩciria nĩ tũrĩũka twarĩrĩrie mũno mũno ũhoro ũcio menopause na mahĩndĩ koguo nĩ gĩbindi ũngĩkorwo hakiri ciaku nĩ umenyete nĩ kĩraingĩra gĩtiagĩrĩire kũgia mũtumia wothe bata nĩ kũmenya maũndũ tũrĩa tũracenjia tũnini ũguo na ũkamenya ũrĩa tũkũnyitĩrĩrwo na ũrĩa
Uhoro ingi miaka 45 guthii na iguru hari atumia na nonire gicunje kia 50% ni atumia aria makinyitie kuma miaka 50 na guthii na iguru tondu kuma miaka 50 uguo uria ikaga menopause ni hormones ithia cigacenjia muno mutumia munini ni akoragwo na hormone nyingi muno yetagwo estrogen no riu hindi iria twakinya ha menopause hormone iyo ni thiaga igakorwo ni iracoka na thi na estrogen na ni teithagiriria ni undu wa mahindi gukorwo me no gima mwega kana me healthy ku hindi ya ona yathi yacoka thi yabi gucoka thi mundu ne athia kagia na thina ucio wa mahindi kwambiriria kuhutha no osteoporosis ndinyitagwo atumia tu ni haria andu ingi ikoragwo gicunje kinene gikoragwo kiri atumia 80% ikoragwo ri atumia no ona athuri ona no manyitagwo ni thina uyu wa osteoporosis na athuri tuona ni umwe hari atano thina ungi urehaga osteoporosis ni andu kwa gwika exercise mahindi na nyama kana muscles no nginya cigekithio exercise nigetha cigikorwo ci healthy koguo andu aria mauma mucii magathii wabici gutiri undu marenda gwika acio no ni makoragwo me hatikaine ya kunyitwo ni thina uyu wa osteoporosis andu angi makoragwo me thina-ini uyu ni aria matakoragwo matariaga wega ni twenda muno andu makare irio ciina calcium andu makare irio ciina protein nigetha tondu calcium na protein icio ni iteithagiriria nigetha mahindi magakura na njira iria yagirire na magakorwo mena ũgima ũrĩa wagirire wa mwĩrĩ kuma hau thina ũngĩ no andũ arĩa magucagia thigara acio nao no makoragwo me hatĩka-inĩ ya kũgĩa thina ũyũ wa osteoporosis na nĩguo njĩraga mwĩroreri angĩkorwo ndũrambĩrĩria kũgucia thigara ndũkambĩrĩrie na angĩkorwo nĩ wambĩrĩirie wĩ hau nĩ wega ũgerie ũrĩa ũkũnyihanyihia na nĩguo mũico-inĩ ona ũtige biũ tondũ nacio thigara nĩ ikĩrehaga mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ na thĩna ũmwe nĩ ũyũ wa mahĩndĩ kũhũtha makaga hinya yatwa njohi ona njohi nayo onayo no ĩtũmaga thĩna ũyũ ũke tondu ndira mundu anyua njohi mara-ini make ni mathiaga nona nginya akaga gukorwo akiabsorb calcium uria kwagiriire na bado no kuona mundu ni aranyua njohi na ndaretekira kuria koguo akaga calcium ya kuigana koguo nacio no makorwo mena thina wa kugia uyu wa osteoporosis kuma hau kugikorwo thina wa family kwanagia mundu ina thina uyu wa osteoporosis ona andu aya angi no makoragwo me hatĩka-inĩ no manyitwo ni thina uyu koguo angikorwo thina wa family yanyu ni kuri mundu kana cucu anyu guka anyu ni aria agia na thina wa kunika hip joint ni undu wa kugwa handu hanini kana kunika guku moko-ini kana korwo ni athia inamirĩire uguo ona we umenye no korwo wina risk ya kugia thina uyu na ni wega gwikaraga ukiroragwo gwĩcia nĩ tũgũtarĩria maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩire kũrorwo namo na nĩ tũgũcokereria rũrũ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ mahĩndĩ maku tondũ nĩ tũrerwo theme ya mwaka ũyũ wa 2023 tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ World Osteoporosis Day kana ũhoro wĩgiĩ mahĩndĩ kũhũtha ona kana mahĩndĩ kwaga hinya ona kana hihi ta rĩngĩ gũkorwo atĩ nĩ maraunĩkanga na ihenya kana kunĩkanga raithi no tũgũkatũria atĩrĩrĩ mũrimũ ũyũ ũngĩheana na hihi ta rĩngĩ na maũndũ make marĩkũ no ũkĩririkana tũrerwo step up for bone health atĩ kwĩrora na nĩgetha ũrũgamĩrĩre ũgima mwega waku wa mwĩrĩ wa mahĩndĩ maku ndũgathiĩ haraya.
Sibamon yere irakura na thithidi nene muno thiini wa Nakuru County. Na nikio Sibamon Investments Limited reu makureheire Mirimani Estate iria ni gated community kundu uri ukiragio ni tunyoni kundu kuhoreru kundu gitiga family yaku ukama mathere otare na wasiwasi tondu neighborhood ikaragwo ni who is who thiini wa Nakuru County. Nyumba ici ni 4-bedroom maisonette na ciena master and suite na o nyumba ina title yayo uguo ni kuga ati ona no ugurerwo ni fegi yaku na thogora ni 8 million na wa book ugekirwo interior finishing iria ukwenda wihike tondu irahurio tangi mahio hauhora makeria macerere Gilgil Town igoro wa Equity Bank kana Ruiru thimu ni 0745 888 na no wigwatire rwimbo ruru thimu-inĩ yaku na skiza tunes ukihihinya star 811 star 495 hash na rĩngĩ star 811 495 hash. Inooro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Wĩbute wĩke atĩa we nayo ipapeti ya Jomo nĩkĩ ũrekire tondũ nginya Jomo ndarenda kũigua rĩtwa rĩaku rĩkĩgwetwo maitũ tũrarĩra maithori na tũraũragia mũraya kaumaku akonekari rĩu to twĩnake gũkũ nĩtũiguaga kĩeha mũno. Andũ a family yanyu marenda nyitwo nĩ heart attack rĩu no ũragũthagũtha mũrango na shirist. Welcome back. Tugicokereria gicunjini gia kiri twina Dr. Iregi no akuma kurugo mwena wa Murang'a County ni ndagitari uthiaga gogo mathibitari ma Equity Afya gathiaga gogo kuri Avenue na ni orthopedic surgeon kana murigitani wa mahindi. Umuthi hari macujadi thiini wa bururi wa Kenya na ithu thiini wa kalenda ya ugima mwega wa mwiri turarora uhoro wigi World Osteoporosis Day kuringana na kiama kia WHO kana World Health Organization ni kiratwira ni wega turore murimu uyu ni getha mahindi magie na hinya tondu mahindi magie na hinya niguo kugĩa na andu tukuhota gutuma kuria kwa industry mahindi maitu mena hinya niguo tukuhota gukira nigetha hote nginya guthii na gutembea hari uraruta wira tondu ngirora akro he kindu Ministry of Health ikoretwo igikira ni uhoro wigi bone health na nikio turerwo step up for bone health nigetha nginya uhoro wigi wheelchairs tondu wheelchair tiraithi kugura andu ngai ona nginya hindire mundu wanyu hitarege hindire hari hethina ni ukoraga urigitani wa mahindi wigoro no gakora nginya rimwe ni tukoragwo tukinegena ati NHIF ndrakava na njira ria yagirire ni tondu kuri maundu mamwe megoro muno na nigetha kunyihia maya mothe solution no kugitira mahindi maitu na gwika uria tubatarite. Tugicokereria Dr. Iregi tuthi na mbere. Thank you muno Aboi. Katuthi na mbere na kwaririria uhoro uyu wa osteoporosis. Ana itumi igituma mundu agie na thina uyu na nicio kwenda turikie koguo kwi dawa andu manyuaga na cigatuma mahindi mao makoro makembiriria kuhutha. Kwi dawa cikoragwo ho cia murimu wa kibaba dawa imwe ihuthakaga nikoragwo cikirehe thina ucio hena dawa itagwo phenytoin nionekaite no irehe thina ucio no tikuga ati ndiagirire kunyuo andu aria maranyua dawa icio ni wega no magire gukorwo thutha wa mieri iganona makarora calcium level yao uria hana nigetha monekana ni mekwenda kuheo supplement meguthimiro tu calcium levels normal kana mundu eguthie uge he ithimi arenda ne request calcium levels cia bone kana no undu umwe mwiri-ini no he kindu twitaga bone biochemistry iyo thimaga uri hindi riraruta wira na hau no ho eguthimirwo na calcium athimirwo phosphate na ithimo ingi turutaga bone biochemistry koguo thutha wa mieri 6 uguo mundu uranyua dawa ta icio cia epilepsy ni wega agathimirwo na ndauga ndagirire gutiga dawa ati ni undu wa gwitigira ati no giki osteoporosis no nikio tunaga hitare ngiarwaru epilepsy na kana murwaru wa nerves kana murwaru urabatara kunyua dawa muthenya ni tunaga magicoka makaheo dawa cia osteocare kana cia kumenyerera mahindi gitumi ni kiriko Dr. Iregi
andũ nĩ maheagwo ndawa icio tondũ kangĩkinya handũ tuone mũndũ ũcio ena risk ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ thĩna ũyũ wa osteoporosis nĩ tuonaga arĩ wega aheo supplements nĩgetha imũteithĩrĩrie. Ndawa ingĩ cikoragwo ciĩna thĩna nĩ ndawa cia cancer, ta athuri arĩa makoragwo magĩthondekwo cancer ya mũthiori kana prostate cancer, he ndawa iheanagwo na ndawa icio nĩ ithiaga ikarehe ikanyihia hormone ĩngĩ ĩtagwo testosterone, na rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa yanyihio kana yathiĩ thĩ mahĩndĩ namo makambĩrĩria gũkorwo makĩgĩa na ũhũthũ ũyũ. Ndawa iria cithondekaga cancer ya nyondo onacio nĩ cionekete nĩ ikoragwo cikĩrehe thĩna ũyũ. He ndawa ingĩ tũciĩtaga steroids, na kũrĩ andũ aingĩ manyuaga ndawa icio citinyuagwo ihinda inene, ciathondeka mũrimũ ũrĩa irathondeka ũgatigana nacio. No nĩ nyonaga andũ ũkona manyuĩte steroid mĩaka 5 mĩaka 10 nĩ ikoragwo ikĩrehe ũgwati wa thĩna ũyũ wa osteoporosis. Na steroids nĩ ndawa ta prednisolone kwĩ ciana mũciĩ. Koguo ndũgathiage kũnyua ndawa ici ũtandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ na mũtaranĩirie na ndagĩtarĩ waku na agagũtarĩria ihinda rĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩnyua. Rĩu icio nĩcio ndawa iria cingĩrehe thĩna ũcio. Na ndawa cia mũrimũ wa HIV onacio nĩ kũrĩ cirehaga thĩna ũcio wa osteoporosis. Na kĩrĩa kĩratũma njĩre andũ ndiramera matige kũnyua ndawa kana metigĩre nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya hĩndĩ ũranyua ndawa icio rĩ, thutha wa ihinda rĩigana ũna rĩ, nĩ wega ũgathimĩrwo nĩgetha mahĩndĩ maku makorwo nĩ kũrĩ mararuta bone biochemistry. Tũgũthiĩ tuge tũkũrutwo thakame nomu nĩgetha nĩ thakame nomu ĩkũrutwo na thutha wa ndagĩka ta gĩbaũ ũguo kana ndagĩka 30 ũkaheo result na mũkaranĩria na ndagĩtarĩ nĩgetha mũkamenya kana mahĩndĩ maku no mararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ kana risk factors cia andũ arĩa mangĩnyitwo nĩ ũhoro ũyũ, na nĩ wonire harĩa athuri rĩ, nĩ mũthuri ũmwe harĩa 5 ngenda kũrũmĩrĩria kĩũria kũrĩ ndagĩtarĩ ngũria atĩrĩrĩ, hita rĩngĩ athuri nĩkĩ matakoragwo mostly affected na mathĩna ma mahĩndĩ, tondũ no ngĩkora mũthuri atĩ ũraria ũhoro wa mahĩndĩ either nĩ kũgũthwo nĩ nduthi, nĩ accident na ngari yake, kana nĩ kĩndũ practical physical, no ti atĩ tarĩu toguo kĩndũ inborn kana kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ. Mahĩndĩ ma athuri namo nĩ makoragwo me maritũ na nĩ makoragwo na density nene ũkĩringithania na mahĩndĩ ma mũtumia. Koguo thĩna ũyũ wa osteoporosis hĩndĩ ĩrĩa ũrakinya handũ nĩ ũrahe mũthuri ndariri, koguo nĩ ũkoragwo ũthiĩte mũno. Kũringa ona ũrĩa tugire mũndũ wĩna kamwĩrĩ kanini, acio nĩ makoragwo mena thĩna wa kũnyitwo nĩ thĩna ũyũ wa osteoporosis. Nĩkĩ na surprising nĩ mũtwĩraga obesity kana andũ arĩa tũrakĩoneka tũkĩrĩ aritũ hanini kana hita rĩngĩ tũkongerera kiro hanini tarĩ yo risk factor nene ya mahĩndĩ gũkorwo makĩgĩa muno makĩrĩta arthritis. Sigua kĩndũ kĩmwe mũkĩrigita andũ a arthritis mũkamera thiĩ nyihanyihie tũkiro banao tuoga kũrĩ osteoporosis, mũndũ tũrĩa tũceke nĩ tuo mũrera inyuĩ mũrĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ osteoporosis. How now? Tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ Wambui, thĩna ũyũ wa osteoporosis ũthiaga ũkanyihia ihĩndĩ tũngĩoya ihĩndĩ ta rĩa mũthirima ũguo rĩkoragwo rĩrĩa round na ũngĩrĩtinia nĩ ũkuona gĩkonde kĩu gĩthiũrũrũkĩire kĩa mũno kĩa mũthuri kana kĩa mũndũ wĩna kiro nyingĩ, kaingĩ nĩ gĩkoragwo gĩkĩnene gĩgĩtungu. Na rĩu osteoporosis ĩthiaga ĩkanyita kĩu ĩkambĩrĩria gũkĩrĩa, yakinya handũ agakorwo mũndũ ũcio
kana ihĩndĩ rĩu nĩ rĩacekeha mũno, na rĩu wona rĩacekeha ũguo rĩgakorwo rĩ rĩhũthũ na rĩkaunĩka. Koguo mũndũ mũnini, mũndũ mũceke-rĩ, ũcio ũguo noguo ona ihĩndĩ rĩake rĩhana gĩkonde kĩu twĩtaga cortex. Koguo rĩu mahĩndĩ makwa nĩ matungu. Ũkĩringithania nĩ kuonekete mũndũ mũtungu, mahĩndĩ make no matungu. Mũturaga ihĩndĩ rĩgĩaga hinya nĩ kũheo pressure. So nĩ kuga rĩakua kiro icio nyingĩ rĩgathiĩ na mbere kũgĩa hinya makĩria. Nĩ gũthiaga ũguo. Arabu no tũkĩonete ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ ma athuri ũkĩringithania na matumia, ma athuri makoragwo me matungu gũkĩra matumia. Hau nĩ hega na nĩ ngatho nĩ tondũ wa point ĩyo ndagĩtarĩ. He point ingĩ nyũndũ na ndakwĩra nĩ ũgũtũthathaũrĩra tũgĩthiĩ na mbere tondũ nĩ tũrĩka gũthima na tũrore ũrĩa mũroraga korwo nĩ biochemistry wona results ũgũtara mũrwaru ate kana tũmenye nĩ atĩa hita rĩngĩ ũthima ũga mũndũ ena osteoporosis. No ningĩ nĩ ndona race nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩratũhatĩrĩria ũhoro-inĩ ũyũ, na ndinaigua Africans twamũrĩkwo mũno, ndona ahĩndĩ a kũrĩa ũguo me harĩa ndiũ kana tũngĩmeta Spanish, Mexicans, acio nĩo Asian Americans. Bũrũri ũcio wĩ hau North America ũtamenyekana kana nĩ ahĩndĩ kana nĩ athũngũ kana nĩ nakũ. Thĩna ũyũ ũthuthuria nĩ wonanĩtie acio Asians na ahĩndĩ acio ahĩndĩ nĩ manyitagwo nĩ thĩna ũyũ mũno gũkĩra Africans. Na rĩu ũngĩrora mahĩndĩ ma andũ acio erĩ ma Africans nĩ makoragwo me matungu mũno gwĩkombia na marĩ ma Asians. Koguo o ũrĩa ihĩndĩ rĩ itungu noguo thĩna ũyũ ũkoragwo wĩ mũnini. O ũrĩa ihĩndĩ rĩ iceke naguo thĩna ũgakorwo wĩ mũnene. Koguo rĩu ĩyo ĩtagwo genetics. Na no ta ũrĩa wonaga gwĩ kũndũ kũngĩ andũ nĩ makoragwo marĩ araihu arĩa angĩ akuhĩ. Koguo rĩu mĩena ĩyo rĩ ya Asia rĩ mahĩndĩ mao nĩ makoragwo me maceke. Wow, nĩ wega ũguo. Rĩu tũmenyete ũguo na tũkarora ndarĩrĩ, tũkarora risk factors. Nĩ ũkũririkana atĩ theme itũ ya mwaka ũyũ 2023 kuma WHO nĩ step up for bone health. Ati kana rũgama na nĩgetha ũrũgamĩrĩre ũhoro wĩgiĩ gũtambia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahĩndĩ maitũ. Nĩ tũiguaga maita maingĩ mũgĩtwĩra keep your joints moving. Nĩkĩ ndagĩtarĩ wa irĩgi? Nĩ tuga keep your joints moving tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũreka exercise icio nĩ mahĩndĩ maku ũrahe hinya, nĩ muscles kana nĩ nyama ciaku ũrahe hinya. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arateng'era kana ũka walk nĩ ũrateithĩrĩria joint, nĩ ũrateithĩrĩria mahĩndĩ, nĩ ũrateithĩrĩria muscles nĩgetha cikũre ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩguo tugaga ndũgaikarage handũ, nĩ wega o mũthenya ũkahakikisha nĩ ũreka atĩa, nĩ ũracera, nĩ ũrateng'era. Okorwo ndũrĩ na ihinda rĩu rĩa kumagara gũteng'era, okorwo wĩna nginya kamũkanda mũciĩ ũkarũgarũga ndagĩka 20 nĩgetha mahĩndĩ maku, joint ciaku zikorwo ciĩ healthy. Aya tucoke ngũciria nĩ kahinda kega nĩgetha ndagĩtarĩ kuhĩrĩrie thĩinĩ wa screen nĩgetha rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ osteoporosis mwĩroreri ararigwo hihi tarĩngĩ mũrarĩrĩria ihĩndĩ rĩhana atĩa. Ndagĩtarĩ kahinda gaku nĩ kau. Nĩgetha tũrore ũhoro wa normal bone na ihĩndĩ rĩna osteoporosis kana rĩna hatĩka ya kunĩkanga makĩria. Mwĩroreri haha hena mbica ya ihĩndĩ rĩrĩ nĩ rĩa haha kĩero-inĩ, na ihĩndĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩtagwo femur, na rĩrĩ nĩrĩo tũkuonania narĩo ũhoro ũyũ. Gĩkĩ gĩkoragwo kĩongo nĩkĩo gĩthondekaga hip joint, na kuo gũikũrũka ũguo rĩ nĩrĩo ihĩndĩ. Ũngĩrora kuma haha nginya haha, gĩkĩ nĩ gĩkonde kĩrĩa twĩtaga cortex, na gĩkĩ nĩkĩo nĩ ũndũ wa itũmi icio twarĩrĩria nĩkĩo gĩthiaga gĩgathiĩ gĩkahana nĩ kĩrathira. Koguo ihĩndĩ rĩrĩa ũrĩa rĩagĩrĩire gĩkĩ gĩkonde gĩkĩ gĩtagwo cortex nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩtungu ũrĩa kwagĩrĩire. Ihĩndĩ rĩrĩ ũguo rĩ, ũkĩrora gĩkonde kĩa ihĩndĩ rĩrĩ kana cortex
ino nĩ thiru nĩ nyihanyihĩte koguo ũrĩa kũrathiĩ rĩ haha ũguo thĩinĩ tondũ haha nĩho hakoragwo na tombo rĩ ũkona hĩndĩ ya gĩkonde gĩkĩ gĩa thirathira ihĩndĩ rĩrĩ haha ũguo hena tombo hagakorwo nĩ haariĩ no gakonde kau ũguo nako gagakorwo nĩ kahũthũ koguo ũrĩa gwĩkaga mũndũ angĩkorwo ena thĩna ũcio wa osteoporosis gakonde kau kahũtha koguo kaũndũ kanini no gatũme ihĩndĩ rĩu riunĩke kwĩcia no tuone mbica ĩngĩ hau thĩna ũyũ wa osteoporosis nĩ ũnyitaga mũgongo na mbica ĩno ĩronania mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo ahana ũyũ nĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna no rĩu ũrĩa gwĩkaga tũmahĩndĩ tũtũ tũnini tũtũ twa mũgongo twĩtagwo vertebrae tũtũ nĩ tuo tũnyitagwo mũno na tũkambĩrĩria kũhana nĩ tũrahihinyĩka kĩndũ twĩtaga compression fractures na rĩu ona to nginya atĩ mũndũ akorwo agũthĩtwo ona kuoya kĩndũ kĩritũ kana gũthiĩ ũguo nĩ athiaga na akambĩrĩria kĩrĩa tũmahĩndĩ tũu tũkambĩrĩria kũhihinywo na akambĩrĩria kũhana nĩ arainamĩrĩra o kahora ona mbere ona gũtikoragwo na kwĩna ruo nĩ harĩa mũndũ akinyaga akona ndiraigua ndĩ comfortable gũthiĩ ndũgamĩte ndĩhandĩte akambĩrĩria kwĩnamĩrĩra no rĩu kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ tũmahĩndĩ tũu tũrĩa tũrahihinywo na rĩu nĩguo hakinyaga handũ akana mũndũ nĩ inamĩrĩra rĩu na akambĩrĩria gũthiĩ na kamũtirima ĩyo nĩyo tũreta kyphosis ĩyo nĩyo twĩtaga kyphosis aya na tũkĩrora tũthiĩ na mbere twĩna guoko kũu joint hena mbica ĩngĩ haha ũguo mbica ĩno ĩronania mũndũ unĩkĩte joint thĩna ũyũ wa osteoporosis nĩ ũnyitaga joint ĩyo ya hip joint na nĩ ũnyitaga joint ĩno ya guoko atĩ mũndũ nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini ũguo na enyitĩrĩra ũguo akaunĩka koguo ĩno mbica ĩronania mũndũ unĩkĩte joint ĩno ya guoko joint ĩyo tũmĩtaga atĩa ihĩndĩ rĩrĩa rĩtagwo radius koguo nayo ĩtagwo wrist joint ĩno koguo rĩ thĩna ũyũ ũkaga mũico-inĩ wa ihĩndĩ rĩrĩ rĩtagwo radius na no tuone ona mbica ĩngĩ hau ĩno nĩ x-ray ĩno nĩ x-ray rĩu nĩ kuga nĩ twakinya ũhoro wa mũthuthuria wanyu wa osteoporosis na rĩu mbica ĩno nĩ ĩronania hip joint ino joint nĩ nomo nĩ rona gakonde kau guga kau getagwo cortex nĩ rona gaka ũguo nĩ gatungu no wona woka haha ũguo warora gakonde kau rĩ ona mbica-inĩ rĩ ũkona nĩ gekĩte atĩa nĩ kanini nĩ gakunderu koguo ihĩndĩ rĩu rĩkoragwo rĩtarĩ na hinya ũrĩa wagĩrĩire that is good guciria nĩ kahinda kega rĩu ũguo nĩgetha mwĩroreri tũgĩthiĩ na mbere oro ũguo ngwĩrire nĩ wega nĩgetha ũhote kũria kĩũria gĩaku SMS itũ ikoragwo ĩhingũrĩtwo SMS 22488 hĩndĩ ĩrĩa hihi tarĩngĩ ũraihĩrĩirie to mothe Mashujaa Day andũ aingĩ nĩ njũĩ mwĩ mũciĩ na andũ arĩa magĩthiĩte holiday nĩ tũrĩ online mĩtambo itũ Citizen Digital harĩa ũhotaga thĩinĩ wa Google Play Store waingĩra ugasearch Citizen Digital ũyũ nĩ mũtambo witũ wa online no ũngĩkorwo thĩ ĩrĩkũ tondũ twĩna continents ithano iria cituĩkaga nĩ cirathiĩ gũtigatuĩka mũgwanja thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ handũ tangĩnyita Citizen Digital ũgatũ-search hau thĩinĩ wa Google Play Store ũkahota gũkorwo ũkĩrorera Citizen TV hau nĩ ũgũkora radio station citũ Inooro TV Inooro FM ciothe radio stations nginya thĩinĩ wa View sasa no nginya ũgĩthiĩ thĩinĩ wa View sasa hĩrĩa wahihinya Inooro TV kana thĩinĩ wa TV nĩ ũkoraga atĩ tũkoragwo live hau na nĩ ũgũtũkinyĩra ũrĩa ndagĩtarĩ Instagram TikTok ora nginya ũgatũbuata thĩinĩ wa Twitter handle nĩgetha ũkahota gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na thĩinĩ wa Inooro TV hĩndĩ ũraingĩra thĩinĩ wa YouTube kana ũkaingĩra thĩinĩ wa SMS citũ nĩgetha ũkahota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũteithĩka ũmũthĩ nĩ wa osteoporosis day akorwo nĩ hĩndĩ wanyitana hamwe na ithuĩ ũhoro wĩgiĩ thĩna wa mahĩndĩ makahũtha ũguo makambĩrĩria hihi tarĩngĩ kũhana tarĩ gũbutha titakunĩka titatia makaunĩkanga raithi Dr. Iregi twĩ nake na nĩ orthopedic surgeon kuma kũrĩ mwena wa Murang'a County nĩ ũratũbundithia maũndũ maya hwaĩ-inĩ mwega na nĩ tũgũka nĩgetha tũtarĩrie makĩria nĩgetha tũigue hihi tarĩngĩ ndariri tũkũhota kũrora atĩa na ningĩ hihi complaints iria ndagĩtarĩ hego nĩgetha ahote kwambĩrĩria ũthuthuria na nĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ kahinda gatarĩ kũraya. Niunja ba
No, Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki. A full, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikewa. Oh yes, goko Topcare twahitire how horo azogorare kamoche leka na mukau tondu ni gutinangia ginyagia 395,000 only giri magana matatu mana 95 peke yake goko tore Joska Kagudo Road mugondo tuko torekeirie borehole na tugagutambiria mai okay tugagwikirira water storage na pio gutigirira wena mai hende ciothe na kuojuja turengete thogora kinyagia 495,000 only. Na sisi ciothe ni taito cia mugundo uyu. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor. Kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Topcare ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. Maria tukuhariirie Inooro hwaine. President Ruto kuruguria mufango wa UHC thirikari ikirekereria shilingi bilioni 18 gukinyaniria mufango ucio. Tunaahidi kutumikia jamii zetu. Kwa mioyo thabiti. Ateithĩrĩria arwaru matũra-inĩ kuoya mĩhĩtwa ya gũtungatĩra mũingĩ. Ateithĩrĩria arwaru kwanjia kũhungura matũra gũteithĩrĩria mũingĩ gũkinyĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Andũ ana gũkua na 13 kũgurara mũtindĩkano-inĩ wa andũ mambũra-inĩ ma Mashujaa kĩharo-inĩ gĩa Kericho Green. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Digro Investment tuteithagĩrĩria andũ kwĩgwatĩra na mũciĩ matũra-inĩ marĩri na njĩra hũthũ makĩria. Twĩna nyũmba njakĩri ũrarĩha kahora kwa ihinda rĩa mĩaka 7 waigĩrĩra deposit ya ciringi milioni 1 icio ingĩ ũrĩhage wĩ thĩiniĩ. 2 bedroom tũrakwenderia na 4 million nayo 3 bedroom tũgakwenderia na thogora wa kuma 5.5 million. Wĩgwatĩre ofa ya Mashujaa ũkatukwenderia nyũmba iria tũrathiĩ na mbere na gwaka, kũrĩa 2 bedroom tũrakwenderia na thogora wa 3.25 million nayo 3 bedroom tũgakwenderia na thogora wa 4.15 million. Na kuo Lavington turakwenderia na thogora wa kuma 9 million. Hora 0785 333 440 kana ucerere wabici itu o yothe. Digro Investment, making it possible for you to live rent free. Kwendaga kuyuraga ni tondu wakwa ni mahitia makwa ati Brachiro no kwiriri ogwo ati akwendaga kuyuraga ni tondu waku na ningi tumenye atiriri ona borithi ri no andu first and foremost no magatuka borithi ona o makiri ona rights ciao. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure.
twi gicunji gia gatatu. Welcome back. Ndakwira tukihinga ti muthini World Osteoporosis Day, theme ya mwaka wa 2023 Step Up for Bone Health, atirugama nigetha rwirire ugima mwega waku wa mahindi. Na Dr. Iregi Ndakwira no twinake Murang'a County guothe o ti mugeni. Murang'a County gwiciria hatiri handu ngirugama ugu ndagitari wage kumenyeka. ne ngai ono ngirugama MP wao ku no ihotanire ndi marutagira wira na ngoro theru na ngai akindeithia ngakiruta wira uria kwagirire. Asante. So tugicokereria murwaru wina thina wa osteoporosis ne gukora ni maundu mariko ambagiriria gukuhe kana complaints nigetha hote guthuthuria uhoro wake. Murwaru wina thina uyu wa osteoporosis aingi mokaga makiuga ni maraturwo ni mahindi muno ni mahindi ma mugongo, na ni kuri mokaga ni undu wa kugia na fracture ni undu wa ihindi kunika tondu mahindi ma hindi mahutha mundu egukwira atua guthii atindiruka hanini ndanahota gukira koguo mundu ucio agoke na ruo muno haha uguo gitinaine kana agoka ena ruo haha uguo joint-ini no ya guoko tondu ihindi riu ritagwo radius riria guoko ni athire nyitirira ni riunikire. Ihindi riri ria gitinaine ni athire atindiruka hanini riaunika koguo aingi mokaga mena thina makiuga ni maraturwo ni mahindi mao mokaga magia na thina ucio wa kunika na wabo ihindi ria murwaru oka ena mathina mau kana kirehe complaints icio ni kuri ithimi twikaga nigetha tumenye kana thina uria turandiru naguo kana uria tu mbere itu ni thina ucio wa osteoporosis. Kuri ithimo tuthimaga cia thakame ni tuthimaga calcium tukarora uria hana, tuthimaga phosphate tukarora uria hana, tugeka bone biochemistry na no tuhuraga mbica x-ray tungiciriria mundu ucio ni unikite ihindi tuhuraga mbica iyo na tukona kana ni mane unikite kana uria hahana. Ni hari mbica ingi tuhuraga hari test ingi twikaga itagwo DEXA. Iyo itagwo DEXA ri iyo turoraga ihindi riu ri kana osteoporosis iyo ri ikinyite kiwango kiriku nigetha tumenye uria tukumithondeka. DEXA ni muthemba ta wa MRI kana DEXA ihana atia? No ni bisa na hari bisa ihuragwo na hari githimo tuthimaga gitagwo T-score tukarora tukahe murwaru score yake kaingi ikoragwo gatagati ka -1 to -2.5 tungiona hau uguo ri tukorwo tukimenya mundu ucio no akorwo akinyitwo ni thina ucio. No tungiona mbere wa 2.5 ri iyo na ri tuga mundu ucio ni ena thina ucio wa osteoporosis. Koguo hari uria tuthimaga na ni hari uria turoraga koguo tutigiuga ni ta MRI ni ta DEXA guciria ira twiriga andu atuonirie DEXA aniko watuonirie maundu maingi ma mahindi nginya maciniria muhuthagira ne gucia ni ndemuonia na ndemuthomere tondu ni koragwo ina muno ni itu ndagitari tuhota ku interpret icio no ngeigua na ni roraga iga compare mundu ucio iga compare na mundu ina ki no mobone kuri uria turoraga ithimo icio nigetha tukamenya kana mundu ucio ena thina ucio wa osteoporosis. Na ni githimo gikiri kuo thina wa bururi uyu koguo ti githimo gia guthii gwetherera. Okay, riu no mwathima mundu maundu macio mothe mwarora x-ray ni mwarora uguo tura test itagwo DEXA na ni amuhe history yake. Riu mukwanjiriria riu muthondekere ya mundu ucio ona twekira uma ati na thina ucio uhuthu wa mahindi kana osteoporosis ni kuri dawa tuheanaga
kwĩ ndawa twarora nginya calcium levels ciake ũrĩa cihana tũngĩona ciĩ thĩ nĩ tũmũheaga supplements cia calcium, tũmũheaga supplements cia vitamin D, na nĩ harĩ ndawa ingĩ tũhũthagĩra ciĩtagwo biphosphonates. Icio nacio nĩ iteithagĩrĩria nĩgetha ihĩndĩ rĩrĩ rĩtige gũthiĩ na mbere na gũthũka. Angĩũka ena thĩna wa kunĩka, nĩ tũroraga hau aunĩkĩte, okorwo nĩ guoko, okorwo ndaunĩkĩte mũno nĩ tũmuohaga plaster. No angĩkorwo nĩ aunĩkĩte mũno, nĩ twĩkaga operation na tũkamwĩkĩra cuma. Ũyũ ũroka aunĩkĩte hip joint, mũno thĩna ũyũ tuonaga kũrĩ andũ arĩa akũrakũrũ, acio mũno ũrĩa twĩkaga nĩ tũmekagĩra joint ĩngĩ ĩno ĩtagwo hip replacement. Mũgongo, tũmahĩndĩ tũu ona tunĩkĩte, nĩ twendaga kũrora kana nĩ tũrahutia nerves kana tũtirahutia. Angĩkorwo tũtirahutia nerves, ũcio tũmũthondekaga na ndawa. Angĩkorwo nĩ tũrahutia nerves, nĩ twĩkaga operation na tũkeheria kana tũgathondeka hau harahutia nerve. Kuma hau nĩ twendaga kũmera ũrĩa ũngĩrigĩrĩria mũrimũ ũyũ. Na rĩu kũrigĩrĩria mũno nĩ andũ acio nĩ exercise, mũndũ ageka exercise, mũndũ akarĩa irio iria ciĩna calcium ya kũigana. Nĩkĩ tũngĩrĩa ciĩna calcium? Na irio iria ciĩna calcium mũno nĩ ici dairy products, okorwo nĩ nyama, mũndũ akanyua thubu, iria narĩo nĩ rĩkoragwo rĩna calcium njega. Matharũ kana vegetables ici cia kĩrĩa cia green rĩ, ona ma spinach rĩ, tiga gũkorwo marĩ na vitamin no makoragwo marĩ na calcium. Na thĩinĩ wa indo iria ciendagio ta mĩtu ũguo rĩ kana cereals rĩ, thikũ ici nĩ kũrĩ cirathiĩ cigekĩrwo calcium, cikongererwo calcium. Koguo no nyende mũndũ agĩthiĩ kũgũra mũtu, ũkĩona ũrĩa wĩna kĩrĩa wongereirwo calcium, onaguo nĩ ũkoragwo ũgĩteithia. Cereals iria ciongereirwo calcium nacio nĩ ikoragwo i njega. Kuma hau nĩ kũrĩ mũndũ akarĩa indo iria ciĩna vitamin D, na vitamin D nĩ tũmĩonaga kuma kũrĩ irio na nĩ tũmĩonaga kuma kwĩ riũa. Koguo nĩ tũhimizaga mũndũ ũngĩona ihinda ũgathiĩ ũgota riũa ndagĩka gĩbaũ, ndagĩka 30, tondũ ĩyo vitamin D ona ĩngĩra mwĩrĩ-inĩ nĩyo ĩteithagĩrĩria calcium kũabsorb kuma mara-inĩ, na no ĩteithagĩrĩria mahĩndĩ maku gũthondeka calcium. Vitamin D no tũmĩonaga kũrĩ indo ingĩ ta iria, no tũmĩonaga onayo bado kũrĩa mĩtu ya ngima ya ngano ĩthiaga ĩkongererwo, ni fortified. Difference ya mũtu wa kawaida na mũtu tuonaga wandĩkĩtwo fortified nĩ ũrĩkũ? Fortified nĩ ũkoragwo wongereirwo indo ingĩ, supplements ingĩ. So mũndũ gym agathiĩ rũcinĩ, exercise nĩ njega kana gũteng'era, kana mawĩra nĩ ta no tuge nĩ exercise. Namo no exercises, na tugaga gũtirĩ mũndũ ũtangĩka exercise, ona nginya mũndũ mũkũrũ na mwĩthĩ othe meke exercises nĩgetha mahĩndĩ mao magĩe na hinya ũrĩa wagĩrĩire. O ũrĩa mahĩndĩ maraheo pressure mũtwĩraga nĩguo maragĩa hinya. Ndio nĩguo maragĩa hinya. Okorwo nĩ gũteng'era, mũndũ agateng'era ndagĩka cigana ũna, mũndũ akarũgarũga ndagĩka cigana ũna, onakorwo nĩ kamũkanda akarũgarũga nako, nĩgetha mahĩndĩ mau magĩe na hinya ũrĩa wagĩrĩire. He mũndũ ũraigua tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ osteoporosis na nĩ araigua o ũguo tũrauga kyphosis nĩ inamĩte na mbere, mahĩndĩ make rĩmwe nĩ maiguaga ruo, nĩ aiguaga ruo mũgongo, nĩ akoragwo hita rĩngĩ ona no ũkorwo agucagia thigara tene agĩtiga, na maũndũ marĩa mangĩ mothe hita rĩngĩ tũrahutia haha. Na ngenda gũkũria atĩrĩrĩ kana kũmũrĩria mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ, mamirioni maya ma andũ matwĩroragĩra,
nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ya mahĩndĩ ĩngĩhanana na osteoporosis kana ĩrĩa mugaga differential diagnosis, nĩgetha hita rĩngĩ mũndũ wĩ mũciĩ ndagathiĩ ateng'erete uge ũcio nĩguo mũrimũ ndagĩtarĩ ngwenda ũndigite, na athiĩ akora marĩgĩtarĩ arĩa ma biacara, tondũ marĩgĩtarĩ a biacara niĩ ndimũhenagia mekuo, marĩgĩtarĩ akwenda mbeca, mũndũ ũcio ndanathiĩ nĩ rĩtana, mũndũ ũcio ndanathiĩ atĩ aca, ũcio ahingũrĩre kiriniki kana thibitarĩ nĩgetha mbeca cingĩre. Humanity tio kĩndũ gĩake kĩa mbere, mũndũ ũcio no arĩkũhenia, ndegũkũrigita, koguo egũthiĩ akwĩra atĩrĩrĩ insurance yaku ndona ĩna mbeca, kana agakũrora ũguo nginya ũrĩa ũthire thibitarĩ akamenya we mbeca ciaku nĩ ngũrĩanga. So mũndũ ũcio angĩthiĩ agwĩre moko moru rĩ, ndigite ndekũrigitwo mũrimũ ũrĩa ũtarĩ guo. In short, na njĩra nguhĩgĩrĩire njĩra ĩyo ndaihu ngũragia atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ya mahĩndĩ ĩhanaine na osteoporosis, nĩgetha mwĩroreri witũ ndagathiĩ kũrigitwo ũrĩa gũtarĩ. Wambui nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩhanaine na osteoporosis, mũno mũno mĩrimũ ya mũgongo. Gũturwo nĩ mũgongo nĩ gũkoragwo gũkĩrehwo nĩ maũndũ mangĩ, no ũkorwo nĩ muscles ciĩna thĩna, no ũkorwo nĩ disc cithiĩte igakorwo ciĩna thĩna, no ũkorwo ona infection, kũrĩ ona infection ithiĩ ikanyita mahĩndĩ mũgongo. Koguo hena mathĩna mangĩ maingĩ mangĩrehe mũndũ gũturwo nĩ mũgongo, no hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ nĩ athiĩ nĩ ambĩrĩria kũinamĩrĩra kahora kahora, mũno mũno ĩkoragwo thĩna ũcio wa osteoporosis. Hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ nĩ athiĩ nĩ agwa handũ hanini ũguo akaunĩka ihĩndĩ, mũno mũno ĩyo nĩ osteoporosis. No mathĩna mangĩ makuhĩrĩirie mangĩhanana nĩ marĩkũ? Mathĩna mangĩ mangĩrehe nĩ akoragwo hena mathĩna mangĩ mangĩnyita mahĩndĩ, na mũno mũno nĩ kũrĩ ona nginya thĩna ona cancer cia mahĩndĩ no citũme mahĩndĩ matuĩke weak, ici ciĩtagwo leukemia, na harĩ ingĩ ciĩtagwo multiple myeloma, gwĩciana tũrĩũka tũciarĩrĩrie makĩria. Koguo cancer ta icio nĩ citũmaga mũndũ aigue agĩturwo nĩ mahĩndĩ, na nĩ itũmaga ona mũndũ mahĩndĩ mau maunĩke na ihenya. Koguo ũndũ ingĩhimica mwĩroreri, hĩndĩ ũraigua wĩna thĩna wa ihĩndĩ, nĩ wega ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, mũno mũno ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ, nĩgetha wĩkwo ithimo iria ciagĩrĩire, na nĩgetha ũgĩthondekwo ũrigitwo ũrĩa kwagĩrĩire. Haya, hita rĩngĩ no tũtare tũgĩthiĩ kũrĩkia ndagĩka icio nĩ 4 twatigaria 3 ũhoro wa rĩrĩ gũkorwo bone health itũ, tondũ twĩrirwo theme ya mwaka ũyũ nĩ step up for bone health. Ũrũgame nĩgetha oro mũndũ wothe arũgame nĩgetha tũmenyerere ũgima mwega witũ wa mahĩndĩ maitũ. Nĩ atĩa tũngĩka basically tips na kana kwĩmenyerera kana maũndũ marĩa tũngĩka lifestyle itũ tũcenjie twagĩrithie mahĩndĩ maitũ? Wa mbere wa mbui, mahĩndĩ ũndũ wa mbere nĩ ũgakorwo ũkĩrĩa irio iria ciagĩrĩire, ũgakorwo ũkĩrĩa irio ciĩna calcium, ũgakorwo ũkĩrĩa irio ciĩna phosphorus, mũno mũno ũkahakikisha balanced diet, nĩ ũrarĩa irio ciĩ balanced, tondũ icio mũno mũno especially calcium nĩ ĩteithagĩrĩria mahĩndĩ magakorwo mena ũgima ũrĩa wagĩrĩire wa mwĩrĩ wa mahĩndĩ. Wa kerĩ, exercise icio no nginya tũtinde tũgĩcokera, tondũ icio no nginya andũ matige gũikara kuma mũciĩ gũthiĩ wabici matekwenda gwĩka exercise. Tafadhali andũ meke exercise, onokorwo no ndagĩka kĩbaũ kĩroko ũtanathiĩ wĩra ũgeka exercise. Kuma hau ndauga arĩa manyuaga tũthigara nĩ wega ũgerie kũnyihia, tondũ mau namo thigara nacio nĩ itũmaga mahĩndĩ makorwo matarĩ na ũgima ũrĩa wagĩrĩire. Ona njohi tauga nayo andũ mathiĩ thĩ matikanyue njohi mũno, manyue na gĩthimi, tondũ no ĩgũthiĩ na ĩthũkie mahĩndĩ mao. Na kuma hau nĩ wega andũ magaikaraga magĩthimaga thutha wa kĩndũ ta mĩeri 6 ũguo. Okorwo nĩ ũranyua ndawa, okorwo nĩ ũkoretwo wĩna mũrimũ ũngĩ, nĩ wega ũgathiĩ thibitarĩ ũgathimĩrwo level ciaku cia
bone biochemistry nigetha mahinde maku makone koria mararuta wira tungigukora ko ndagitari ni mukungora thika andu aria methika ni mukungora koria Avenue Hospital na Muranga ni mukungora koria Equity Afya. Thank you daktari wathi ugeithania Muranga County aligatho ni tondu wa guka hwaini mwega asanti mwiroreri witu na tugacokia ngatho nginyagia hau ugima mwega wa mwiri ni kirathimo World Osteoporosis Day ugithie na mbere na gukungwira mashujaa day yaku muthenya wa rucio no uge nigetha uhote gukorwo githie na mbere na gutwarithia ugima mwega waku wa mwiri na especially tatumia ni uramenya estrogen level citu ke hormones no wega nginya ona gukirorithia ni tuga ni kirathimo ugima mwega wa mwiri ona nginyagia wa mahindi no kirathimo wina gugacokagire mwathani ngatho. Bye bye, God bless. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Oh yes, goko Topcare twahitire ha uhoro wa zogorare kamoche reka nyamukau tondu ni gutinangia nginyagia 395,000 only. Giri magana matatu mana 85 peke yake. Goko tore Joska Kagudo Road. Mugundo utuko turekeirie borehole na tugagutambiria mae okea. Tugagwikirira water storage na pio gutigirira wena mae hende ciothe. Na kuo juja turegete thogora kinyagia 495,000 only. Na cici ciothe ni taito cia mugundo uyu. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor. Kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Topcare ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu.
Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. How did you participate na Jipange? Nilidial *487*3#. Alafu nikaweka points ya 60. Na ukapigiwa kama mshindi. Ido, unapanga kufanyia nini? Nataka ni expand biashara yangu. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye hawajacheza hii game bado? Wacheze hii game ya few sasa chu ni real. Asante sana Phyllis. Thank you. Atumia aria manogoraga meriti maita maigi maroraga shukari gutengera thakame ona kana gukoro no uritu mukiruku ndare mukorofio taici ona iteretwo ni mundu ni nyonaga at least ni ndirona mwiri wakwa ni uracoka uria ndirendaga gatami ni karakwa uria ndirendaga ndungiuka haha o exercise ninge waima haha thi uria mandathi 10 Atavania a gym maugite uritu wa mwiri kaingi niguo utumaga mundu kwimena na kuigirwo ni meciria utakama utaku lose weight, lakini if we look back on the root reason for you to lose weight, maybe ni confidence issue. Ingekuwa ugo no ndore ugo we muceke njuge no gima mwega wa mwiri no ni maheni tondu ni hari indo ciko thini witu ithu tutonaga. Yitanira na masi wadia wa murithi jwa mothi tareki 21 mohori ni mainoro huwaini na inoro thaa 3 ripoti ni ya mwanya ya mwiri ni mwinogorere. Kwendaga kuyuraga ni tondu wakwa ni mahetia makwa ati ratiro no kwiriri oguo ati akwendaga kuyuraga ni tondu waku na ninge tumenye atiriri ona borithi ri no andu first and foremost no magatuka borithi ona makiri ona rights ciao. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Ni ceceni ya Inooro TV.